Kĩharo-inĩ kĩa Ihũra taũni-inĩ ya Murang'a nĩkuo igongona rĩa gũtuga aruti a wĩra a thirikari ya kaunti hamwe na honge itiganĩte rĩtabanĩtio rĩgĩtongorio nĩ Gavana Irũngũ Kang'ata. Thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa 2024 Murang'a County Government nĩ thiĩte harĩa igũrũ handũ ĩthiĩte recognizedwo nĩ ũndũ wa performance na ũrĩa ĩra manage resources cia mũingĩ na njĩra njega na ĩkahe services aikari a Murang'a na njĩra njega. Ũhoro ũcio wothe ndũrutagwo nĩ Gavana kana nĩ ithuĩ tũrĩ oike, nĩ employees aitũ othe mũnini na mũnene ũkoretwo akĩhinyĩrĩria juu chini nĩgetha rĩtwa rĩa Murang'a rĩthiĩ harĩa. Kang'ata orĩtie aruti wĩra othe a thirikari ya kaunti honge-inĩ itiganĩte kwĩrutanagĩria na gũtungataga mũingĩ na njĩra ĩgwete nĩguo andũ magakenagĩrĩra matunda ma thirikari na atongoria ao. Wĩra wa mũingĩ nĩ wendaga ona ũkĩroraga mbeca ũkarora Ngai na mũingĩ ndũngĩhota kũrĩhwo nĩ wĩra wa kwĩruta na ndarora ũrĩa mwĩrutagĩra in various departments no njugire no Ngai angĩmũrathima. Hamwe na honge iria itugĩtwo na ngerenwa nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na rwa mbeũ njĩthĩ. Na nĩ twagĩrĩire ta andũ arĩa tũrutagĩra mũingĩ wĩra tũkerutĩra extra mile ũtungata mũingĩ ũyũ tondũ ona tũngĩaga kũrĩhwo nĩ andũ athĩ Ngai nĩ agatũririkana. Oroho Kang'ata no atugĩte mũingĩ na indo itiganĩte cia thigũkũ arĩa mena ũhoti makĩũrio kũgayana na arĩa matarĩ. Na nĩtwakena mũno nĩ kũheo thigũkũ na gũtugwo wega, kila mũndũ nĩ ainũka na indo na nĩtwakena mũno nĩ Gavana witũ gũkũ Murang'a nĩ atumenyereire thibitarĩ. Nimefurahi sana kuletwa hapa tupate sikukuu kwa Gavana Kang'ata. Asante sana, Mungu akubariki. Nimefurahi sana na wabarikiwe. Amen. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Ihũra kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.